Yo, there's a boy. Aria muoyo ira ndwita haria muoyo rirekirwo ni Bishop Ben. Yes, ira ndamuiguaga. Nderarire Ngai. Korona gwe kopo simota mu aria mathiagire ri ngoro yake na yavire jari nini ngumienda. Ciari ni mathikurio we kondiene ando acio ne mekondiene ngoro Bishop ndira muthikiriirie itanathie gwa father Mulira ndeigwa nie ngoro no nyende no njage maundu maya mange mothe yes ingienda kuhunjia ndingienda kanitha ndingienda gatonye rucini no ngoro uheo kondiene esiria ni ya mukabi kuna mahali watoria alicheswa yabone ya mukabi arahujia bono and he did a good job. Thank you. We mwaga muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV nguraga hana ho muciĩ wĩigue wĩ muciĩ ngetwo mũrũ wa Kimani. Rĩu nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkĩrehagwo nĩ Lucy wa Ngũnjiri ĩtagwo itaha rĩa muoyo. Ngwĩciria last Sunday Bishop Ben arakĩrwo anyitĩrĩre kana arakĩona wega nĩ anyitĩrĩre kũrĩa arakĩhunjirie wega mũno nginya andũ marakĩnyitwo nĩ roho tondũ ha ũkĩhunjia Bishop Ben nĩ akĩhunjagia angĩ makauga akĩhunjagia wega rĩrĩa maũndũ magĩkĩka ihukanio ciagĩũka mũno ũngĩ akauga haha atĩrĩrĩ kaba ihukanio cigĩũkage nĩguo agĩtũhunjagia wega o wega kwenda gũthomera maoni ma andũ nĩguo maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa ũngĩ agwĩtwo Kanyambo akauga atĩrĩrĩ na kwaga na roho kama hiyo ya Bishop Ben walahi hakuna kitu hunipea pressure. Julian akauga atĩrĩrĩ very true mi ngoro nyũmũ nĩ akorwo nayo ũngĩ akauga ha studying ndakuaga ori ũngĩ akauga haha atĩrĩrĩ to breast akauga I listened itaha on Sunday it was best I wish it could be more pesha akauga atĩrĩrĩ kabisa kengei hukua roho juu hata wamempea maneno hajaitingizwa na mtu Karo akauga naona tu wamlete the dramas do the sermon afterwards are usually lit nĩ barakiuga akĩrehagĩra maũndũ ta maya maihũkanio tondũ magĩũka nĩguo arakĩhunjia o wega. John akauga atĩrĩrĩ mũndũ mwĩtĩrĩrie maguta na ti ma kũruga kana remis ndamakaga ũguo nĩguo gĩtuĩka wa kwĩrwo harĩa nĩ inyoka bi. Ũngĩ akauga haha agwĩtwo Jericho akauga it was powerful waiting for next Sunday service God willing. Moni maku nĩ marĩkũ kumana na video ĩno comment hau thĩ na tuĩke wa gũsubscribe.